Lucy mwena wa Kayore matamenyithĩtie ona arũgamĩrĩri. Mothiũ marĩa mamatũngĩte nĩ marwaru marĩ na kĩgirĩko. Mũhatĩkano wa atumia wodi-inĩ cia kũherwo ciana ũtũmĩte amwe maikare mbaũ-inĩ thengia wa gũkorwo marĩ ona ruo rwa. I want to apologize to the people of Nairobi. I think we've not been serving you well. There's a lot that is left to be desired here. Maabitha amwe thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie mũrigo mũnene ũrĩa makoretwo naguo, kuona rĩmwe matikoragwo na ndawa cia kũhe arwaru. Gavana Sakaja nĩ eranĩire gũtigĩrĩra motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ magacĩrithio na njĩra ya kũheana ndawa na itanda cia arwaru nĩguo kũnina gĩtangĩko kĩa arĩa mehokaga kuo. There's a lady we found who had just given birth and she's sitting on a bench. We're out of capacity here. There's need for expansion and need for our other facilities to be working. Harĩ mũthenya ũmwe, arwaru matanyihĩire 1,200 nĩo mathiaga kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mama Lucy. Na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũyũ, Sakaja no athanĩte arĩa othe mahingĩrĩirio nĩ kwaga mbeca marekwo mainũke. There are those who've been discharged. Akĩkinyũkithia bũrũri wa Kenya makinya mbere harĩ kũrehe ũiganania mĩeke-inĩ ya atumia na arũme, o ũndũ ũmwe na gũtongoria harĩ kũhũranĩra ihoto cia atumia na kũnina mũtindĩkano ũrĩa ũkoretwo makĩria ũkĩrorererio kũrĩ atumia. Tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ akorirwo akĩamũkĩra ngoga ya kũmũtũgĩria ta ũmwe wa atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ihoto na mĩeke ya atumia. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa ngiri igĩrĩ na hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2013, Uhuru Kenyatta nĩ eranĩire kũrũmbũiya atumia arĩ na muoroto wa kwambatĩria ikĩro cia ũiganania wa mĩeke ya atumia na arũme bũrũri-inĩ. Ukiwa mwanzo mpya wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ni miaka 50 kutoka tupate uhuru. Tunataka sasa mwaka huu tuwe ni mwanzo wa mambo mapya. Na thutha wa kũiyũkia ũhotani, President Kenyatta akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũtambũra ũtongoria wa atumia, na atandatũ magĩkindĩrwo ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta, ithabu rĩrĩa rĩarĩ inene mũno rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Na rĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ atumia makĩhokerwo ministry irĩ na ũritũ ta ĩrĩa ya ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa yanengerirwo Rachel Omamo, Charity Ngilu ministry-inĩ ya mĩgũnda, Anne Waigũrũ ministry-inĩ ya thirikari cia matũũra, Amina Mohamed ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Judy Wakhungu ministry-inĩ ya maĩ na ũtonga wa kĩmerera, na Phyllis Kandie maũndũ megiĩ Afrika ya irathĩro na ũgendi. Na itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, President Kenyatta no onekire aigĩte mbere ũtongoria wa atumia ikĩro-inĩ itiganĩte, na ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta agĩkorwo na atumia atano. Amina Mohamed agĩthiĩ na mbere gũtungata ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Phyllis Kandie ministry-inĩ ya ũruti wĩra, Rachel Omamo ministry-inĩ ya ũgitĩri mbere ya athamĩirio ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Judy Wakhungu ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie, nake Sicily Kariũki ministry-inĩ ya andũ ethĩ na gender, agĩcoka agĩtungata ministry-inĩ ya maĩ. Angĩ matungatĩte ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ĩno nĩ hamwe na Margaret Kobia, Farida Karonei, Monica Juma na Betty Maina. Kwamũrwo kwa atumia aya gũgĩkindĩra na njĩra nene gwĩtĩkĩrĩka kwa ũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mũigana ũyũ ũrĩ thĩ ũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩhetũkĩtio nĩ watho. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩcenjetie ũthiũ wa ũtongoria bũrũri-inĩ na gũcora mbica ya bũrũri ũtarathutũkania atumia. President Kenyatta oho akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩhang'o ya kũrutithia wĩra mawatho ma kũgitĩra ihoto cia atumia, makĩria gũkũmithia haro cia mĩciĩ na iria cihanĩkagĩra arĩa marĩ nguruhano-inĩ cia wendo. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũiganania wa mĩeke ya atumia na arũme mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja, President Kenyatta nĩ akindĩrire muoroto wake wa kũhĩtana na mbara cia arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo iria kaingĩ igũmagĩra na ikahatĩrĩria atumia. Kenya commits itself to fully enforce gender-based violence laws and policies, By adopting a gender-based violence indicator in the government performance contracting framework. President Kenyatta nĩ akinyũkĩtie ikinya rĩnene harĩ mbara ya kũhĩtana na mũtugo wa irua rĩa airĩtu, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mĩtũrĩre na gĩthomo kĩa airĩtu na gũtirũkia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Matacũkia maya na maingĩ nĩ maikĩtie ũtongoria wa President Kenyatta mbere na magatũma atĩĩke na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, o nginya akĩhumbwo ngoga ya mwanya ĩrĩa ĩheagwo atongoria a mabũrũri ma Afrika arĩa mehotorete gũkinyanĩria ihoto cia atumia ta ũrĩa mathĩrĩirio nĩ ũiguithanio ũrĩa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ maiguithanĩirie mwaka wa 2004. Harĩ maũndũ 12 marĩa marĩ ũiguithanio-inĩ ũyũ rungu rwa ũtongoria wa President Kenyatta, bũrũri wa Kenya ũhotete gũkinyanĩria maũndũ 11, hamwe namo arĩ kwambatĩra gwa ikĩro cia gĩthomo kĩa mũthingi kũrĩ mwana wa kairĩtu kuma gĩcunjĩ kĩa 83 nginya gĩcunjĩ kĩa 103, kwambatĩria mũigana wa atumia ũtongoria-inĩ na metha-inĩ cia matua ma bata ma bũrũri nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, ũkinyanĩria wa motungata ma ũmenyereri wa atumia aritũ aciaire na tũkenge nginya gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana, ũkinyanĩria wa ndawa cia ARV kũrĩ atumia nginya gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana. Gũtambũra ũtongoria wa atumia gwa President Kenyatta no kweyonanirie na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa auhaga mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyite mbaru Amina Mohamed kũiyũkia gĩturwa kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika. Oho gũkindĩra gũthurwo kwa Martha Koome arĩ ta mũtumia wa mbere gũtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ. A great day this is as we celebrate the confirmation of a new Chief Justice for the Republic of Kenya, but also for me a particularly singular honor to be the first president to swear in the first female Chief Justice of the Republic of Kenya. Bũrũri kũremwo nĩ gũkinyanĩria ithabu rĩa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa watho ugĩte nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩte igeco ũtongoria wa Kenyatta, kuona na mũcirithania mũnene wa tene David Maraga nĩ erĩga kũrũgamia mĩhang'o ya mbunge nĩ gĩtũmi kĩu. Igeria rĩa president rĩa gũthing'ĩrĩria mbunge ĩhĩtũkie watho ũyũ makĩria ma maita matatũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Oho mũtugo mwĩkĩrĩre mũkana nĩ watho wa irua rĩa airĩtu no ũthiĩte na mbere na kũhotomia ihoto cia airĩtu na itanya rĩa President Kenyatta gũkorwo mũtugo ũyũ ũthirĩte mbere ya mũthia wa itĩna rĩake ndũnakinyanĩra ona thengia wa merutanĩria make kũhũrana na mũtugo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ riboti njege haririo nĩ Wangari Maria wa Mũigana, na hihi riboti ĩyo ĩrarũmĩrĩrwo nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa atumia monekete kũheo mĩeke makĩria thĩinĩ wa iturwa itiganĩte cia ũtongoria. Ũguo nĩ kuga bũrũri nĩ ũrakinyũkia makinya mbere atumia thĩinĩ wa ũtongoria mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Aya, haha niho tũrekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ ndũmĩrĩri-inĩ kwa wĩingĩ mũno thome cigana ũna kamũira mathaa makwa njĩrĩtwo nĩ mathira biũ. Twambĩrĩrie na Charity Maina e mwena wa Kahawa West, thengio nĩ kwĩrorera Inooro TV. Hena Joseph kuma mwena wa Gatũndũ, Joseph Cruz kuma mwena wa Gatũndũ, kwĩna Martin wa Gĩkũyũ Gatune, thengio, kwĩna Mary Kamwaura, asante si Chapo, hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Davis Maina, ndũnanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ, asante sana. Hena Sanbis kuma mwena wa Subukia, thengio mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Hena Mwangi Kafrora kuma mwena wa Mombasa, hena mũndũ wĩtagwo Mũhubiri Yohane ndũnauga wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩcohi Cibũ ona wĩ mwena wa Starehe, ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũrage wa Kĩgoco wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Nyahururu, asante sana. Aya, na hena mũndũ